Gũtigarĩte thikũ 11 mbere ya mũthenya wa mũthia wa ciama cia ũteti gũtiriha ithurano cia wamũrani. Kiumia gĩa kerĩ kĩama kĩa ODM gĩgĩtwarithia na mbere ithurano ciakĩo kaunti-inĩ ya Busia. Jumatatũ gũtabanĩtio ithurano cia MCA, mũmbunge wa kaunti na kĩa gavana wa kaunti ĩyo. Mĩhang'o ĩno ĩkĩanjĩrĩria thaa 3 no matũra ma Funyula na Budalangi makagũmĩrwo nĩ thĩna wa mĩtambo ya gũthũrima aikia a kura, ũndũ ũrĩa ũcerithĩirie mĩhang'o ĩyo. Tuko eneo la Budalangi, wana ODM damu tumekuja kwa nomination ya kupiga kura na watu wamekuja kwa wingi, tuko wengi hapa sana, lakini ni kama hatujaanza kupiga kura kwa sababu vyombo vya kupiga kura bado havijakuwa tayari, mashini zimekwama, hajafunguliwa. Sasa hatujui wamama wamepanga laini hapa, wengine wamechoka, wamesimama, wamekaa. Kwamba watu wamekuja wengi, hata mimi nimekuwa hapo kuanzia saa 11. Lakini sasa tunaona kwamba shida watu tumekwama. Tu niombe tu kwa Orange House, hii vitu kama vina buy time, please watu wampatie process ile ya manyu. I believe hiyo itatusaidia. Thutha ũcio ũikia wa kura ũgacokereria gũtarĩ mĩhĩnga. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombasa, ithurano cia wodi ikoretwo igĩtabanio kuma o mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru, maumĩrĩra makĩrekererio kiumia hwaĩ-inĩ. Mtopanga there was violence, there was a lot of violence, and so the election in Mtopanga was cancelled. And those Magogoni, there was violence. Magogoni, there was violence and evidence infiltration of UDA coming to interfere with the elections. Magogoni elections have been referred back to NEB. Kongowea was mad with violence. Kiama kĩa Wiper nakĩo nĩgĩtĩkĩrĩtie gavana wa tene wa Nairobi Mike Sonko akahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Mombasa na tigiti wakĩo. Kiama kĩu kiugĩte nĩkĩaneanire rĩtwa rĩake agathiĩ irebe-inĩ kũng'ethanĩra na mũmbunge wa Kisauni Ali Mbogo kũhũranĩra ũgavana ũcio wa Mombasa na tigiti wa Wiper. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.